Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ gwetha kĩhonia na ũrĩa macira ta maya magĩrĩire gũtuithanio nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrehe hamwe anyiti itemi kuma thirikari nene ya kaunti, ikundi itiganĩte hamwe na mũingĩ. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũhũraga riboti wabici-inĩ iria ciagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mathĩna ta maya meyumĩria, kuona aingĩ ao matihũraga riboti na ũguo gũcũngĩria hathara makĩria ta ikuũ kana ndigano. Tukageria gũtuĩka whistleblowers nĩgetha tũgerie kũrũa na thĩna ũyũ ũrokĩrĩra wa mbara cia kĩmĩciĩ. Tũgacenjania meciria, tũkarora nĩ atĩa kũngĩthiĩ na mbere tũhote kũmenya ũhoro ũyũ narua, kũrĩa tũngĩũriboti na ũrĩa ũngĩtuĩrwo macira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho. Harĩ ciĩko cia airĩtu kũnyitwo kĩa hinya na kũgimarithio nĩ makũmithĩtie ciĩko ici makiuga itiagĩrĩire na nĩ irathũkia mĩtũrĩre ya airĩtu anini. Irua rĩa airĩtu rĩrarĩ rĩcoku mũno mũno hĩndĩ ya corona, nĩ twarebeirwo riboti thĩinĩ wa wabici atĩ kũu andũ moyaga tũirĩtu twao magatwĩtwara thĩinĩ wa kaunti ingĩ ta Embu, tũgathiĩ tũgekwo tũkaruithio tũgacoka tũgacokio Kĩrĩnyaga, no tũirĩtu o tũu no tũtwaragie tũkauga ũrĩa kũrathire na mbere. Na no twende kwĩra andũ mũtugo ũcio nĩ wathirire na nĩ wahĩtũkirwo nĩ mahinda. Maabithaa ya maugĩte mbara cia kĩmũciĩ ikoretwo igĩcũngĩria ikuũ, ndigano na kaingĩ ciana nĩcio ikoragwo ikĩherithĩka. Ũhoro wa ndigano rĩ na ciana ikorĩra rĩ kana igatuĩka cia kũnyarirĩka rĩ, tũtirateithĩka kana tũkaiguaga mũndũ nĩ oragirwo nĩ ũndũ wa ndũgũ cia mũirĩtu na mwanake, tũtirateithĩka. Nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũheana mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmonia ũgwati wa mbara cia kĩmũciĩ, gũkũ makĩũria andũ othe kũnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgirĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ, andũ maikaranie na thayũ. Wona mathĩna maya meigainie na haro cia kĩmũciĩ, ndũgũ-inĩ kana kũrĩa kũngĩ na maũndũ mataroneka ta matagĩrĩire, heana riboti kũrĩa kwagĩrĩire. Ona nĩ wona tuma nginya na andũ a ODPP prosecution nĩgetha tũthomithie atĩrĩrĩ, nĩgetha cira ũyũ ũtuĩke nĩ wakinyanĩra na nĩ yani nĩ wahĩa ũndũ ũgũthiĩ igoti-inĩ na ũgatuĩrwo ũrĩa ũgũtuĩrwo rĩ, nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.